wira ucio riruteka wega igongona riarika koguo tukiririria oro hanini nigetha tuhote guthie na mbere. Nyambe njuge ndetwo nigetha ndimumenyithanie na atongoria aria turi nao guku, no ni wega ku recognize na ku acknowledge ati uguo muonaga hana no wa Esther watumire nikio muonaga twi ndugu uguo tondu niwe wanyitire akini produce nyimbo ciakwa cia hau kabere-ini. Agicoka uguo Bishop JJ yaugire akinjira riu ni ukinyite wa kwaga kurutagirwo nyimbo wirutire, akihe studio akinjira tha huri uthie wirutire nyimbo ciaku riu na nie ngitwara na maguru. Muthuri uyu ni ahurirwo ruhi o mundu arokira akauga o uria atumite akorwo arugamite na ni inspire muno. Ni ndimwiraga karwimbo gake karia ndendete ndi munini kainagwo no ndirikanaga nginya umuthi uyu: wendo umaga kunene mwendo ake nguririkanie uria twambanire na ndiri muhonoku uria twambaniriirie mwendo aturia nini riria ndakwiraga ati mwendo ni ngwendete ukambiriria kurira ati ni ndakuruma indua ikwendwo wainuko kera mami wanyuria ngukwiraga. Riu ndaririkanaga kairitu ndacogothaga na hau haitu gagathie gakera mamu wao. Riu rumbo riu ndonaga tari ni ndatemagwo getagwo Njeri wa Kiranga na hindi iyo ndiakiri muhonoku, ona gutuika ndikirwo muhonoku no ngithia ningi ngekora iundu-ini ngagicoka ngakiuga ni wihia wakwa munene ma. Mwathani agakinjoya na iguru. Hurirai mpendwa ruhi tondu ni oyagwo na iguru ni Ngai. Riu ndirenda tutie atongoria twi nao na arata riothe mokite tondu wa Esther ni wa arata aingi. Twina nginya andu a Thika, ikundi cia Thika tutiite muno itongoretio ni a Martin wa Raw Material. Martin rugama wike andu uguo itoe kana ni uthire enaku bas. Thank you Martin. Twina arata Nairobi a biashara matongoretio ni Cuma wa Cuma Refrigeration. Cuma rugama wike andu uguo horirai muthuri ucio ruhi ni produce ni rugami muno na aini ni sponsor witu na itumwendete muno. No kwa ndagika ino tondu tihota kuhe andu othe ihinda, Njogu wa Njoroge toka ugeithia andu ndagika imwe nituhurirei Njogu wa Njoroge na Nyawira ruhi rwega muno agiuka gutugeithia. Karibu sana kuma kuria Karima Mutiume. Thank you. Ona ti ndagika imwe tondu ni mwinie ndire mwaria muno. Ai we mwaria Njaragio hanini tu. Muci uyu riria ria mbere ndokire ndetagwo Tisa Mgongoni John Njogu wa Njoroge. Ndatangathaga mathako thiini wa Kameme Kayuka muingi. Ndakoretwo ndaingira thiini wa media. Hindi iyo Kameme ni anyitanite na aini magathondeka kiama gietagwo Muskaf, na ngwiciria mucemanio wa mbere wari haria Muigai he handu twacemanirie, wa keri twokire guku mucii kwa wa Esther, na ndirikanaga twakitie mwaki haha miaka mingi na twacoka twarikia tondu ni twakenire muno. Twaumire kindu thaa 7 cia rucini ni twathire kwandikirwo memo ni Rose Kimotho tondu ni twa misbehavire guku na ariho tondu ndereba wake etagwo Kamau okire akimuria ici ni thaa cigana tutari turainuka, ni urainuka kana nie njure ngari nyiruke, na ni boss yake eraga tondu kigia ni atuthondekete wega. Secretary wake wetagwo Lucy twakitie mwaki akiranagia akigwa thi. Rose Kimotho niwe wetwarithirie ngari na twari na kivan yacoretwo marangi kiari kia blue kiari na logo ya Kameme. Emikire sure kila mundu wokite guku athire aturumirire nginya wabici, kila mundu akineo ngari ya kumuinukia. Koguo wa Esther twambaniririe kuraihu na ni ngukena tondu your mom
nĩ mũrata wakwa, na ngiuga nĩ mũrata wakwa nĩ kuga atĩ nĩ twaragia na thimũ. wa Esther ngĩũka nginya mũciĩ nĩ tũthiĩte, nĩ ngũririkana twarĩ gwaku mũciĩ, na mamu nĩ ahũragĩra mena wa Esther akaneo thimũ, na tũnĩtwaragia mũno na nĩ ngenaga na ngaigua ũkĩndathima mũno. na niĩ ndĩ kameme-inĩ nĩ ndĩmũririkanaga na nĩ ndĩmũgeithagia kameme-inĩ mũno. Na mamu tũgũtwarana mũno tondũ thĩinĩ wa kuma tiga maitũ Nyawĩra wĩ kũrĩa Karĩma Mũtiume, barĩ nake tiga Sunday ĩno na nĩndĩratwarĩtwo nĩ arata akwa Sir James. Tiga Sunday, tiga mamu ũrĩa wĩ Karĩma Mũtiume, niĩ thĩinĩ wa na gũkũ Nairobi especially Gatanga ndĩna maitũ erĩ, kana ndĩrarĩ na erĩ. Mamu wa John D. Matthew Shiku Wanjiku, mwarĩ wa Mbũa, rĩu niĩ ndigĩtwo na ũmwe, Esther na nyina yo mamu. O ta ũrĩa twarĩ ũrata na tũkoretwo na ũrata nake, ũrata ũyũ no ngwenda wenderee tondũ nĩwe mũciari ũrĩa ingiuga thĩinĩ wa outside maitũ Nyawĩra nĩwe ndigĩtwo nake, na nĩ ngũhoya na ngĩrĩraga Ngai amũhe matukũ maingĩ makĩria. Ona tũgokaga gũkũ to rĩrĩa twĩna igongona ta rĩrĩ, to rĩrĩa tũrĩcokanĩrĩrio nĩ arata a wa Esther, nĩ tũrĩũkaga although andũ a Nairobi mũgokaga mũgeithagio ũrĩa tũrata. Rĩu niĩ tũtigeithanagio ũguo twageithania ũmũthĩ, mamu akahĩmbĩria no ũmũthĩ tũrageithanirie kĩ, tondũ ndigenda kũmũrehera thĩna ũrĩa wĩ Nairobi, tondũ tũtirĩ tũikarĩte atĩ ithuothe. But God bless, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Njĩtĩkĩria tu itanaikara thĩ, ndithiaga ndĩ wika, nĩthiaga na bodyguards ciakwa o irũgame tu cionekane. Ũkai ya bodyguards ciakwa, tondũ tokorwo tũkiuma gũkũ andũ no mahũthie mone ta ndĩ mũndũ ũtarĩ mũgitĩre. Ũkai KPM, ũkai mũndũ wothe wa KPM, ũkai nĩgetha muone Njogu ndithiaga ndĩ wika. Ona niĩ ndĩ wa KPM. Na mwana ũyũ ndĩna mahiga marĩa manangagĩra biũ. Tiga no Mwangi Zakayo ũratũgũithia.